Anibisha cia mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta umuthi ari thingira-inĩ wa iregi mari hamwe na speaker wa Senate Kenneth Lusaka, mutongoria wa aria aingi thiini wa Senate Kipchumba Murkomen na murunawe wa bunge ya bũrũri Aden Duale gatagati ka atongoria angi agikira kirore mawatho matiganite ari hamwe na watho wa ugima wa mwiri. Mariako, karibuni. Oho mutongoria wa bũrũri no agire na gikaro na gikundi gia kambuni ya ukinyaniria wa kiriu ya Microsoft ari yameranire kionegi kiao gia kuhingura ruhonge rwa kambuni eno guko bũrũri-inĩ ikinya riria rihimbirio ni president akiuganirie gutaithiriria hari uthondeki wa mawira na muno makiria kuri mbeũ njithi. Much more. Thank you. Yeah? Thank you very much. Ikinya riri riukite thiku imwe tu thutha wa Kenya kuhitukira nenda-ini cia ukinyaniria kuonekana kwaga kuiganira na president gukorwo ate kuonekana muingi-ini kumoima thavari bũrũri-inĩ wa China ciumia igĩrĩ hĩtũku, ũndũ ũrĩa ũroneka ũrathagathagĩtie ya Kenya makĩenda kumenya nĩkĩ kĩrĩte kĩrĩa kĩngĩ na kwĩitũrũra kũhĩtũkĩra rũrenda-inĩ rwa Twitter thĩinĩ wa #FindPresidentUhuru. Kuonekana gwake gũgĩũka mathaa manini tu thutha wa mwaria wa thingira wa iregi Kanzedena kwĩrĩra mũingĩ mutongoria wa bũrũri ndarĩ na thĩna oro wothe no akoretwo akiruta wĩra utuko na muthenya wa gũteithia mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.